Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ athiĩte na mbere gũũkĩrĩra atongoria a ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro, rĩu akiuga nĩ eharĩrĩirie kũng'ethanĩra nao hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene gĩũkĩte na matiramũinainia. Tuko kadi tayari. We are ready for you when the time comes. President augĩte bũrũri ndũngĩcenjio na mĩario na irumi ta ũrĩa mũng'ethanĩro ũkoretwo ũgĩka, ĩndĩ nĩ kũgerera tabarĩra cia ũthii wa na mbere na irĩ na kĩguni kũrĩ mũingĩ wa bũrũri ta ũrĩa akoretwo agĩkinyanĩria. Na kazi ya kubadilisha taifa letu la Kenya inaendelea, na tunawatangazia wale ambao wanataka kushindana na sisi ya kwamba miradi yetu ya maendeleo inaendelea. Kenya tunaitransform, na mimi nataka niwaambie tuko tayari na tuko kadi. Kama mnataka hiyo, tuko kadi tayari. We are ready for you when the time comes. O kahinda-inĩ o kau nĩ orĩtie atongoria a kĩndini matige gwĩtĩkĩria atongoria a gĩũteti kũhũthĩra makanitha kũhũra ũteti wa irumi na rũmena ta ũrĩa gũkoretwo gũgĩthiĩ na mbere. Ruto ũrĩa ũkwaragia hĩndĩ ya igongona rĩa kũrugũria waki wa reri ya kĩrĩu ya SGR kuma Kisumu nginyagia mũhaka-inĩ wa Maraba marĩ na mũrunawe wa Uganda Yoweri Museveni. Oho nĩ anyũrũrĩtie arĩa makoretwo magĩũkĩrĩra mĩtaratara yake akiuga ona yekururia no ĩrĩkinyanĩra na yagĩrithie mĩtũrĩre ya mũingĩ. The people who don't believe in the transformation of Kenya, we want to persuade them that it may take a little while, it may have delayed a bit in Narok, but today we are making sure that this transport corridor, this logistics corridor, is going to transform not just the East African community, but it is going to position Kenya, Mombasa, and the East African region as a region for economic transformation. Akĩaria ciĩgiĩ waki wa reri ĩyo, President nĩaugĩte nĩ ĩkũhũthia ũkui gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro na oho yarahũre gũkũra kwa matũũra marĩa ĩkũhĩtũkĩra, ũndũ ũrĩa ũnyitirwo mbaru nĩ Museveni akiuga oho nĩ ĩkũhũthia ngarama ya gũthondeka mabarabara ũndũ ũmwe na kũnyihia mũthĩanĩrĩro wa ngari na mĩtino ya barabara. It will power industrial growth along the corridor from Nairobi to Naivasha to Kisumu and beyond. Enable businesses to access inputs more efficiently and affordably and reaching wider market. This is the whole plan. Kutoa uharibifu na gharama kali kwa usafirishaji mizigo mizito kwenda kwa gari moshi, mambo ya vitu vyote vya mafuta kwa pipeline. Hiyo inamaanisha nini? Kwa barabara tumeacha wasafiri, watu pamoja na mizigo maridadi maridadi. Handũ-inĩ hake mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Oburu Oginga nĩ orĩtie kũgĩe na ũnyitanĩri mwega gatagatĩ ga Kenya na Uganda igũrũ rĩgiĩ kũramata ũtegi wa thamaki iria-inĩ rĩa Lake Victoria nĩguo kũgitĩra ategi a thamaki arĩa makoretwo makĩagagio nĩ honge cia ũgitĩri. President Museveni, I appeal to you, please make this lake, lake of ours, Lake Victoria, a common user facility so that you can manage the security of the lake jointly with us. We don't want harassment from our side and from your side. Waki wa reri ĩno wona warĩka ũtanyĩtwo kũhũthia ũkui wa mĩrigo gatagatĩ ka mabũrũri ma Kenya na Uganda, ũndũ ũmwe na mabũrũri ma Rwanda, Burundi na DRC Congo marĩa mageragĩria mĩrigo yamo gũkũ bũrũri-inĩ, naho kũgacĩrithia ũnyitanĩri wa mabũrũri maya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani.